O niguo gwatinda barabara-inĩ ya Lang'ata gũkũ Nairobi. Mĩhang'o ya kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi ĩkĩnyita thing'a. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtheria rũĩ rwa Nairobi yomokera nyũmba ya South End ĩrĩa ĩrĩ na ngoroba 5 na kũmĩmomora o na thengia wa mwene nyũmba ĩno kuga ndarahetwo notithi ya gũthama. They have not given us a notice. I've shown you the report. I've shown you the court order. The same government not obeying itself. Onjoria arĩa marakomborete nduka-inĩ ĩyo nao magĩka mĩtũkĩ kũhonokia imwe cia indo ciao, imwe ciacio ikĩgerio matirica-inĩ gũkũ magĩteta matirahetwo notithi ya gũthama kana kweheria indo ciao. Should have given us at least a warning, like a week or so in advance, like, listen, you guys have to evacuate. Couldn't get anything. You know, last night we were here working till 10:30 in the office. No notice. Imagine, even 1 day, even 1 hour. Even 1 hour. I wish I had 1 hour notice. Umwe wa ene a nyũmba ĩyo ũrĩa uma na matũkũya maingĩ nĩ amenereirio momori ũcio akiuga we ararĩ na marũa mothe marĩa mabataranagia kuma kũrĩ honge itiganĩte ma kũmwĩtĩkĩria gwaka. We started this building in 2008. We were stopped because of this river. After that, we agreed on how these houses shall be done, of which we met all the requirements. That's why we have been going on, and that's why the houses are complete. Nĩaugire nĩegũthitanga thirikari ya mũno ya mwĩtĩkĩrie gwaka nyũmba ĩno haha na arĩa mararutaga wĩra nduka-inĩ ĩyo rungu rwa matuka matiganĩte magĩkaya kũrwo nĩ mawĩra mao. So I don't know any step the client wants to take, but I'll advise him to take a step against, because he should have been given the authority. He should have, because he has been licensed. Hapa ndio penye nilikuwa nafanya job, kwa saizi sasa sina job, so niko na huzuni sana maishani mwangu. Hau kabere gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩarehĩtĩte na kuga ũmomori ũyũ no ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria no mũhaka rũĩ rwa Nairobi rũcokie riri waguo. Kũmomorwo gwa South End gũkĩte mathaa manini tu thutha wa nyũmba iria irĩ mũgũnda-inĩ wa rũĩ rũrũ mwena wa Riverside kũmomorwo mũthenya wa ira. Rĩrĩ mĩhang'o ta ĩno yambĩtie gũtabanio kaunti-inĩ cia Mombasa, Nakuru na ica ikuhĩ kaunti ya Gĩthumo nĩĩtanyĩtwo kũingĩra ndari-inĩ ĩno. Nĩ matigari ma nduka ya South End gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi thutha wayo kwamorwo nĩ gũkorwo yakĩtwo igũrũ-inĩ rwa rũĩ rwa Nairobi, na mĩhang'o ĩrĩa thirikari yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na gũtirĩ nyũmba ĩrĩ ya mũthĩni kana ĩrĩ ya gĩtang'a ĩgũtigwo ĩrũgamĩte angĩkorwo ĩrĩ igũrũ rwa rũĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.